Cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia keri na ni igerekania ria gatatu haria ngukwirite ati twaingira haha ni tugote na mugeni wakwa ehinguririo gatene akinyire guko gatene na riu thiini wa studio citu cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu oikaine ta Dennis Njuguna na andu aingi ni mamwe ta cukura ya Nairobi no hihi ri etagwo guo niki na hihi ri gwathire atia ningi agitiga gutika cukura maundu mothe kana ciuri icio ciothe ni ureyuria na tondu mucokia wa ciuri icio haha ri jitikiria ndi munyite ogeni thiini wa tabarira ya gukenga no ririkane muoroto witu ni gukuhe mwihoko na kirigiro na gutigira no amenya rucio rwaku ni rwega gukira umuthi jitano makombe pilot na ke Dennis haha tamunyite ogeni nigetha ciuri iria ciothe wina cio agigucokeria Dennis no ageithika ndagaithika muno karibu sana. Thank you. Na ndakena ntondo wa guka kwa Gikuyu TV. Thank you muno ngai akurathime atari na ndiri. Niguo. Asante na ngai numukinyaniria wa mahinda tondu undu ya ngani tugutanyite thikũ nyingĩ we. Nĩ thikũ nyingĩ no ngai ri. Tukabanga ningĩ ũndũ wothe wĩ mũbango-inĩ wa ngai. Na ũndũ wothe ngai endaga no nginya ũkinyanĩre. Niguo. Ũndũ wothe ngai ugĩte nĩ ũgakinya. Nĩ matukũ maingĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ ũkinye na tũgabĩrwo no ngai nĩ ũkinyĩtie. Nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ona nĩ ndakenera ngai mũno nĩ tondu wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Kabisa. Tũtanathiĩ mũno ri kĩambe ũgeithie eroreri a Gikuyu TV. Mwĩroreri wothe wa Gikuyu TV niĩ njĩtagwo Dennis Njuguna kana cukura ya Nairobi nĩ kũmũgeithia inyuothe na njuge inyuothe mũratwĩrorera ngai amũrathime atarĩ na ndiri. Ĩni thengiũ mũno na kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩrorio nĩ andũ aingĩ ri reto cukura ya Nairobi nĩki na hau nĩho tũkwambĩrĩria rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ rĩtwa cukura rĩ niĩ ngĩkũra ndakorirwo ngĩtwo Dennis Njuguna. Rĩtwa cukura rĩũkĩire rĩrĩ niĩ ndĩrĩ street-inĩ tondũ mami witũ arĩ cukura Naikuru. Koguo ndarĩ gũkĩara-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu Naikuru rĩ niĩ ngĩgucagia bangi tũgatukana na cukura ithi tondũ mami witũ akĩrĩ o cukura. Nĩ ndacokire ngiuma Naikuru ngĩũka gũkũ Nairobi ngĩtuĩka cukura ya gũkũ tondũ mathĩna kũrĩa Naikuru nĩ maingĩhire mũno. Ngĩcoka ngĩona atĩrĩ ti wega ningĩikara na mũkũrũ hau ũguo no ũranyenderia bangi na kĩ na thigara ndũrĩra gũkũ Nairobi. Ndoka gũkũ Nairobi rĩ ngĩĩta cukura ya Nairobi ndigana na ũhoro wa Naikuru. Hau nĩho rĩtwa cukura ya Nairobi rĩokĩire. Na ta njĩra atĩrĩrĩ wokire atĩa kuma Naikuru gũka nginya gũkũ Nairobi? Ndekire ũguo tondũ kwarĩ 2007 na ndarĩ na mĩaka 7. Nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na hĩndĩ 2007 nĩ kwarĩ na haro no haro ti yagĩtũmĩte njoke na gũkũ. Nĩguo niĩ nĩ thĩna ũrĩa ndarĩ naguo tondũ akĩgwa mitũ akĩrĩ cukura rĩ no hathi akĩrĩ hega. Nĩguo kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno twarĩ team twarĩ group nene mũno kũu Naikuru ya macukura. Koguo na ngĩũka na gũkũ rĩ tũkĩrĩ twĩ team ya andũ atatũ tũbuatanĩte ũguo na tũkire magũrũ tũtiathire na ngari ya mũndũ tũkire na thikũ ithatũ na mĩaka 7. Hĩndĩ ĩrĩa mĩaka 7 atĩrĩrĩ kuma Naikuru gũka Nairobi thikũ ithatũ tũkĩra thikũ ithatũ na magũrũ nĩ mũrakoma kana he handũ mũrakarĩria atĩ ndingĩrigana ũrĩa wothe gwathire tondũ ndirikana thabarĩ ya mbere ndauma na kũrĩa Naikuru rĩ tũkire tũgĩkoma handũ hetagwo Girigiri. Twakoma handũ hetagwo Girigiri tũgĩthiĩ andũ kahoteri-inĩ tũkĩrĩa nĩ mũndũ watũgũrĩire irio. Rũcinĩ rwa kĩndũ thaa 11 rĩ tũkiumagara tũkĩambia gũthiĩ thabarĩ tondũ twaiguaga atĩ haha mbere ya Girigiri rĩ hena mũtitũ wĩ nyamũ. Koguo andũ nĩ maugaga tume tene tondũ twamahenagia twathiĩ Nairobi kũndũ koguo nginya twahetwo bĩa no tũtiendaga gũthiĩ na ngari nĩ tũgathiĩ o magũrũ tũkĩheagwo ũteithio. Rĩngĩ twathiire kũrũgamĩra kũndũ gwĩtagwo flyover. Flyover harĩa twarũgamire rĩ twathiĩ tũkora atumia a kũrinũ atumia me handũ gathoko-inĩ rĩu nĩ gũtuka kũratuka tũgĩthiĩ tũkĩmahe thĩna witũ. Kĩhinda kĩu nĩ matũnyitire tũtwara kwao tũkiuga no nginya tũmere gwitũ. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩguo tũtwarwo gwa cibũ rĩ tondũ atumia arĩa matũtwaraga gwa cibũ nĩ mũtumia mũkũrũ rĩ barĩ atumia atũrũ ameri batikĩrĩ hinya gũtũkĩra arĩa matũtwarĩra rĩ nĩ andũ kahinga-inĩ kumire ihenya na tũkĩmatiga tũkiumagara kuma hau twathire tũthiĩte Nairobi. Kuma flyover rĩ mwokire mũrĩkĩtie twathire tũthiĩte Nairobi tũgereire njĩra ya Limuru. Twoka twakinya Nairobi gũkũ rĩ tukĩambĩrĩria base tondũ gũti handũ twĩrĩtwo tirumu na tũtiuinia tũka tũikara andũ etagwo tirumu tũgĩikara hau nĩho twathondekire base andũ kamũkawa-inĩ karĩ hau rĩu waroragĩra ngũkũ ikĩhĩa hau ũguo rĩ warorera ũguo rĩu mũndũ ũrĩa ũrauma hau rĩ no kũmwĩtia kĩndũ kamũira nengera kĩndũ arabu tũtiũĩ ũndũ ũngĩ twekua may I give me money ũguo tu may I give me money ũguo akagĩkĩrie nakĩo
Hapo tukinya huko makobere kegwire tukimenya ati ni kuri kanju no akimenya kanju endaga kuheria takataka na ni toge katwani na mweri umwe guku twani na mweri mweru tutiakiana takataka riu tuhana riu chukura riu cia biuru tuhana tutuni tondu kuria kwi mukuru na ikuru ntwageragia gwitherathera maminia turoraga wega turi yo cukura ri tondu endia bangi na ngamu kire giothe endia ni aturora wega riu tuka guku ri tutire na murori riu guku ri ithuĩ turerora tokiana cukura biu tiramenya kanju guku ri ni ndogoraga cukura tuikarite uguo ri tugutorote manya ni kanju yenyeine tondu ithuĩ twĩ cukura no atwĩ cukura ri na umwe ya giko ni twĩ na giko ri bathi kwera andu ni tuikare gwi gutheru niguo ningereire maundu maingi muno makumbi na ni atiriri no nyende kumenya atiriri ni kiama kiriko kiu kiaringika nigetha riu wehere gucukura-ini gwathire atiriri india menya ndi na talent ya kuina na ndio yuto ucio no ni kuma tene ri ndatuire njui ati ni gutire ngai tondu ni ndaugaga atiriri na ngoro aiko ni kuri ngai ri ngai ucio ri ni akirutite mamitu cukura-ini na tugakorwo turi andu atheru ta andu aria angi ona ni mwene ri ndingiri kiara-ini ni ngai uriku ndi uragia ciuria icio muno no harakati-ini icio ri muthenya umwe ngumite Uhuru Park tondu na base yakwa ya tucukura kana cukura kathanda na base yakwa ndatonguragia base yakwa Uhuru Park ino ya hagi poka kogo no utuike MCA majitaga ndani ni no thuri ni cukura riu makumbere ni muthenya umwe ndi ari Uhuru Park ni ndikurota ndarotire rwimbo rwimbo girwambiririe ndaruinaga atiriri rimwe ningagwo ni thamande rorera cukura nyingi muno cia Nairobi ngacira macietikia mwathi Jesu muthenya umwe no agoka na twerie maya maisha ngai ona mangiritua hau ri ni twi mano uranyona no gatengerania na nie muno niguo irathimo ciakwa itikanore niwe ndi mutu yari uguo ri na base yakwa ri ngina rwimbo rwa cukura cia Nairobi ri cukura itore nacio ni atiriri mundu wena kaundu tondu ndambiririe guthinio ni uhoro ucio muno guthinio ni uhoro wa rwimbo ru muno ngethi kuri mundu ucio wanyuma naku riu nginya cukura ciaku riu ndi ona ndiitite cukura ya Nairobi no ndita no kuga tu ndauga tondu icuku riu andu acio mambiri kunjita riu cukura ya Nairobi niguo riu cukura icio ikembi kunjita dadi tariu na tukithi Uhuru Park kundu guothe uguo makinjita ki dadi riu maru ndekire uguo niguo njuke kuma kiara-ini ndambiri kuamania uria ingĩina ngĩambĩrĩria gwetha mũini wĩtagwo Isaya tondũ ndendete nyĩmbo ciake Isaya ũrĩte pilot nĩguo ndagĩrĩ kũmwetha mũno akĩmenya ini anene kũmwona kwarĩ thĩna tondũ wĩ kũrĩa kĩara-inĩ rĩ kuona mũndũ kwambĩrĩria background ya kũmwetha gũkorwo kũhinya ngathiĩ kũu ngerwo nĩ andũ magakoragwo kũu ndathire kũndũ kũingĩ mũno nginya ngathi Nyĩrĩ ngathi Kawanga ũrĩa ũkũmwetha ũmĩethere-inĩ ndigana kũmuona no mũthenya ũmwe ndathire ngĩkora mũini ũmwe itangĩririkana ũrĩa etagwo njĩra atĩrĩrĩ ati ndethera Isaya imwe ni ndĩrenda atĩrĩrĩ ũrĩa ingĩhota kũina ona ndakandeithia ũrĩa ingiuma street-inĩ ni ndaina rĩ nyĩmbo iria ngũina nĩikanduta kũndũ kũrĩkũ gũkũ ũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndingĩkũhe thamaki no nĩgũkũhe ndua no gatege akĩnjeretha studio gwĩtagwo Simba Center gĩthiĩ nginya kũrĩa Simba Center ndiathire ndĩ wiki twathire na kanda ingĩ mĩkora tondũ twakĩrĩo mĩkora twarĩ mĩici gĩthiĩ na timu yakwa ya mĩkora tũgĩthiĩ producer tũgĩkora studio ĩrĩa ĩta This Point Record producer etagwo Mwangi ngĩthiĩ ngĩtetera ngĩaria aya twarĩ nao rĩ mainaga nyĩmbo cia rap na ndaina kĩgoco twathiĩ kũrĩa producer Mwangi rĩ ngĩmwarĩria ngĩmwĩra niĩ bata wakwa nĩ nĩ kwenda rwĩmbo rũmwe na kwenda kũndutĩra video kĩrĩ ni wanegera rwĩmbo rũmwe rĩ ngai nĩekũringa kĩama ngai nĩekũringa kĩama niĩ makũmbĩ ndathire ngĩaria mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ nĩũgoka Friday ngĩhang'ania ngĩũka Friday ndathiĩ Friday rĩ ngĩnjĩra tiga gũka ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ngĩgoka wĩ mũtheru ũgeria ũrĩa gũka wĩ mũtheru rĩu nĩ ndagera gĩkũrutanĩria mũno ũrĩa ngũiya thiĩ njĩe thimũ ya mũndũ nĩgetha ngoka ndĩ mũtheru makũmbĩ nĩ gũkũ itha ndathire ngĩgũra mũthuri ngeta nĩgetha ngoka ndĩ mũtheru itekũnunga mategeretwo niĩ ngĩũka ndĩ mũndũ mũtheru mũndũ ũcio akĩnĩkondera rwĩmbo na rũgĩikara mũno kũu tondũ rũikarire mũno almost kĩndũ mwaka tondũ ndathire ũguo ngĩnyua bangi ngĩkũrũka ngĩriganĩrwo ndaina ukiriganĩrwo nĩwainaga niĩ ngĩriganĩrwo nĩ ndainaga mũndũ wa Ngai no ndacokire kũririkanĩra rĩ nĩcũkũrĩirie sendigara kawatigire ũhoro wa kũina mĩciĩ makwa makĩambĩrĩria gũcoka tondũ niĩ makũmbĩ ndagũkĩte ona ndigwa nĩ ngacoka na mũmbĩte mũndũ mũgũrũki nĩ akĩmenyaga nĩ mũgũrũki rĩu niĩ makũmbĩ rĩ nĩ ndathire ngĩkora producer ũcio kũmũria ũhoro wa rwĩmbo
inekera kaudi anekera kaudi okaro baruri ndathikiriria ri he andu mukagutura ku street ni atumia makorwo na macindano so andi marenda gutuhuthira uru mutumia umwe ri na ngari tunya mwe kimwira atiriri ino me ni nyina ona wanyona ndicukura akijira nyimbo iriku ndari na kasiti na kaina ri baruri mwetu kasiti ka ugimunengera gikira hago kigoro bune rwega ya ikura na agethi na kasiti ko ndaiga na kunjokeria icoka kuria ndari no kumuhete athikiririe kigoro bune ona athie nako na ni akuriha kana tanadea no buru cikiria kagari nyatuheaga irio ndio tuigua tuiganire muno makombe kule koguo ni mundu ni amenya ona rucio no agoka ndamenya ona rucio no agoka athina kasindi ko ndeigana kunjokeria ndaiga ikarangire matuku maigana no kinduta mieri iri guo ndio shugurika muno no rucio wakuina to ndamenya ni taina ndirathire ngigira ringi muthenya umwe ri he muthuri wokire kule park agituyaga video hau gutukina na itherũ na ngai agiteithia na video kau gagitiredi ndagatiredi ri ndana ni mundaiyite na raini ndagurite na gibande kia mundu no thimu ni kuiya ndaiyite ni ri andu cio matwire video ri ndamuririe atiriri kana oheane namba ciakwa cia thimu tondu majire manda gwikia mitambo-ini anga Facebook video ndio horo wa Facebook na WhatsApp na ki magaikie kule mitambo-ini no ngai agiteithia kana mukogo githio gagitiredi gathio gagitiredi ona aria maranjoire video matambite kuhura thimu manyene gatiredi andu makebi kuhura thimu aria maronire ga video kau ruteithio wa kwambirira kumira hau mundu mwakirutira atwa ni gutukomborera nyumba uguo andu aso social media uguo kahora oginya ngai agiteithia kuma street-ini utu twakiumire turi atatu tondu ngai ni munene mwimire muri atatu tumire turi atatu ni karugano kega muno na ucio ndu ni rugano rwa kuhe andu mwihoko muno riu ni mwarutwo street-ini na ni mwambiriria riu guikara nyumba gutiri undu wokire ati mugituika ati ni mwacoka ringi street-ini gutiri undu wokire wituka ati ndugucoka street-ini tondu riri ni bata wakwa ndaho ya ngai muno hindi ndari iria ko ni ndauga gutiri ngai ndi ndo ni maundu macio maku ni mambiri kuhanika ri ndamiri kuona ngai munene niguo ndariga gwatiriri kiru gikiro makuthiini wakwa no ndacokire kurikia kumenya ati ni kuri ngai ngira rupuru ngai niguo ona riu ri tuma street-ini ndio ndigana gucoka tondu turutanagire tugatugire tuteithie tukundu kuriku ndio tumire to tuthaga tu chance tucugire tukigura ka radio na speaker tugura speaker kanini ri ni ruri rumwe ndari na ruo ri tugigira CD-ini atari kinya ke video atari video tukumira town tukendia ndia kuyorwa 2019 mweri wa 3 Januari kiambiri gwika ate wedi ukahora tukiumiriria uginya ngiruta video tukiumiriria ndaruta video ngiya gitaithia andu maikoni maramenya hari andu maramenya story yakwa wega ugakora mundu ni ajikiria 10,000 ni ajikiria 20 ona mundu ucio ni ndaithia ina ntonda ina bata wa gutaithika ndari na wendi naigua arire mwana igi mwana cigire tukiambi gutaithania maundu-ini kahora uginya tukioimira kule street-ini tutingicoka ringi mambo ucio ni ngai munene na andu ni marakugeithia muno mundu witagwo Kadiji kuma kule Zimmerman ni akugeithia ndagaithika muno Vijibo gwa kuma kuria kwa Maji Police umoja ndagaithika ni akugeithia Shikwa Meja ni akugeithia muno na andu ni marakenio ni rugano rwaku muno mundu gwitwo Grace wa Naivasha ni akugeithia muno ndagaithika muno ni aciite poster yaku muno thank you mundu woria etagwo Gladys Sam ati hii jina inamaanisha nini kuragia ngwisia neigua na rugano ekuritie gatene hanini ngwisia riu neigua kuhitukira rugano rwaku ni kurigwo kurigagwo cukara ya Nairobi iri iramaanisha atia mundu gwitu he mundu ranjira salimia ndenu sana etagwo Maureen Blessed ndagaithika muno makiria Maureen good andu ni maratuma ndumiriri nyingi muno ese wa Njemu ni akugeithia muno na akaiga ati wi mutheru muno na akaiga ithueri ni tuhana wega thank you muno okay na mundu ungi witwo Lydia Munio kajira ngeithiria Dennis muno ndagaithika na ese wa Njemu akaiga ako sawa sana andu ni ingi muno marakugeithia Emily John asante sana na mundu okay tumiriri ici nituguthaka nituguthoma Praise Destiny nake akaiga salimia Dennis
ni SC Praise akaiga ugeithio muno mwambie asome news kidogo. Kaya ndo thamaga news. Mwana tarada makumbi. Yidi wa tarada mirongo ina tarigi ya kuiya. Haya. Jana ulithomera. Geithiria Dennis, I love his songs na oyo ni mundu wi kuria Saudi Arabia eto Shiko Nice. Ndagaithika muno Shiko Nice. Saudi Arabia. Asante. Ndamururi ni nyingi no kwataka riri. Kwataka tumahutirie rwimbo rwetagwo magerio. Hatire thina. Ni kwenda umahutirie hanini nigetha twikirirwo magerio twambe twikiria naruo. Ati idariri ni njui wega kwimekudiga ni uria anduite hatire thina ndiga inyuothe gwikoria kwenda na meciria maya magerio matigidoria ona manaine na mwaki hatire thina Ngai na hinya wa gutoria hinya wa ngoma maya magerio matigidoria ona manaine na mwaki hatire thina Ngai na hinya wa gutoria hinya wa ngoma idariri ni njui wega kwimekudiga ni uria anduite hatire thina ndiga inyuothe gwikoria kwenda na meciria mwanya riu retagwo magerio ruinitwo ni Dennis Njuguna aka Shukra ya Nairobi na nirwakenia andu aingi muno nitwacokereria na kamwire ndimuritie ciuria ciganona ni nguthoma imwe cia ndomereri mundu gwitwo Dennis Monica wa Kayole ni akugeithia ndagaithika na muno aiga hiyo song yake itaenda mbali. Amen. Na andu aingi ni marakugeithia Gladys Sam akaiga geithiria Dennis mwire na utungata munene ma Ngai ni ekumutwara hanene. Amen. Thengi andu ni marakenia muno niwe. Hena mundu ungi witagwo Eliza wa Narumoro mwire mbeu ya Ngai ndiumaga neguo haya tina mundu ungi haha eretwo Njuguna Karau akaiga geithiria Ngarama ndagaithika muno haya munene murasta ekuria kundu gwitagwo Runyenjes akaiga geithia Dennis aka Shukra ya Nairobi na show ni njega muno. Aya asante sana andu no aingi maratwandikira no nginya tukirore mahinda na mathaa na ni atiriri ni rutite nyimbo ciganona na wa mbere ona video no wairo wega mundu ucio ukoire etagwo atia no mejogero na ndugihena kareto Hiram na ringi Hiram ni ndamumenya murata wa Kiengei one murata wa Kiengei ni ndamumenya Hiram ni rutite wira mwega thank you riu ri Ngai ni aguteithirie ugima street-ini na ukihota guikara mucie ati nduri wacoka street-ini angitwonaga moima makuguka tondu mundu ndaramenyerete maica maya ma kawaida ri ukona ni aracoka street-ini ningi akagirwo ku agacokio agatwarwo nginya rehab maundu na ndaigua maundu mau mothe twagereire koguo ni kuga atiriri Ngai ari na bata nawe na niki akurutire kuria hihi we ni uruhakirwo guo ugeciria kana no uthike kuruta andu angi tawe maremeire street-ini kindi kiko gikionekiria kwa tondu ni thia kure street-ini kumarora na tare uthi gukoya 25 na cukura nyingi muno ndana makiria ya cukura 400 kana 500 ya 500 twacemanitie kure Uhuru Park na cukura nyingi muno makiri na tukiaraniria na bado tu Nairobi tondu ni kuo ndari nginya thika ni thia kaingi muno na tukaraniria nao tondu ucio ni mabataraga riri drama ĩyo ikengwira ndu makumbi cukura ni nguo cukura kiruta nguo cukura ikere nguo icio na cio icemani na kĩo tangĩkĩmũmenya kwaria makumbi gwĩte ici street-inĩ cukura ndũkĩrigwo nĩwe nĩũndũ ũrĩa humbĩte na rĩu mũndũ ona agĩkorwo ũguo rĩ
nona we mundu thomde nona we mundu therete nona we ndungitucukura riu no ubati gwitu mwecirio nona niguo naguo guthia na kengwira undu umwe cukura ikoragwo ihana he andu makuaga cukura na njira nditu muno makuga cukura makoma maria akora ndi gukuhitha cukura matikoma maria ici cukura kiria mekite ri cukura to cukura ici wonaga ati cina giko ni kuri cukura ikoko mici no magoka magitwo cukura kuri street ni magoka makaiya andu no tondu cukura ni cukura ri cukura ucio ri agwikiritwo cukura ri gwitu cukura icio ni cia gutigutuika ati cukura ina ni iriaga na gutuika cukura icio cikaga atia na cukura ngihuta ni rio kinya ikinya ria gukuia no ambere uririkane ti kwenda ni ahutire tondu kuria gutiri mundu wa makumbi no nginya akuie tondu riu ni ahutire nona koguo mundu ucio ngirutwo kiara-ini na cukura ningi ni gutwarana na itua ria mundu no rute mundu street-ini acoke toria wauga no ni kuringana na itua ria mundu ungikorwo tuite itua ria kuma street-ini ni kuma na ndugacoka na ndukeriria no ta uria mwanake agima kijana kana akihuthire kiugo kijana agimarari ndagicoka oini nona na cukura etuite itua ati ni kuma kuri street-ini atuite itua wa muruta na makanda gacoka ku na meciria make ni mekwarama na niguo cukura akorwo atuite itua riu ria kuma kuria kiara-ini no nginya ukorwo ni umwaragiria kaingi gwitu gundira kwathia kumariria ngamahe hope ngamonia ati muturire uyu no ucenjie Ngai no weke undu Ngai no amurathime Ngai no huthire njira o yothe toria ahuthirie ngiuma street-ini nona kaundu ta kau ukora ndu cino amahe hope ukora teru kuria ndaturaga busy dai kuria ndu ingi muno Ngai amataithitie makauma street-ini teru na ria mahuragira thimu makanjira aya ini uririkanaga twaturaga nawe niguo mundu anjira ati tucembanirie kuna ndathi ndarora kijana ucio ngaga gwitikia nake andura akaga gwitikia ni tondu ni kuri Ngai matu-ini ucenjagia miturire ya andu ucio ndaugaga ati gutiri ndarigirie kumenya ni kuri tamaga mako niguo na ndenda twambe tuikirie tondu ni tugucoka rita ringi na ndenda tuikirie na rwimbo rwitagwo Oliver na Omega na wambe tutaririe hanini niki giatumite wine ndumiriri iyo Oliver na Omega nigoro Oliver na Omega ndainire uguo ni tondu wa riri ndauma street-ini ri ni nyimbo ciakwa ni kurota ndotaga ni ndi ndaikara uguo thi ngandika rwimbo ni thaa ici ndira nyimbo cemete tu mutwe uthi na iguru ndiandikaga handu rwimbo ruu ri nitakuguririo ndaugire atiriri Ngai niwe ukoragwo wikiambiriria kia mundu na niwe wikirikiriro giake ntakuga atiriri undu wothe ukiambiriria wambiriria na Ngai we niwe ukaurikiriria no gikora kiambiriria kiega geragia muno wikiririe wega nikio ndaigire Oliver na Omega niguo we etagwo ni tondu niwe kiambiriria giakwa na kirikiro giakwa ndauma street-ini uguo niguo ndarikirie kumenya niwe kiambiriria giakwa na kirikiro giakwa niguo no ngwihoya utugutirie ohani kibugo kimwe tu nigetha twikirire mwirore undu othe mani uri na gitumi Ngai uri thamanduka na kindige niwe mwene gitumi giakwa thino ona niwe kiugo giakwa kia mwico Oliver Omega niguo witagwo kiambiriria na kirikiro giakwa mugwio ngindukareka aconoke ni uri muitho-ini waku Oliver Omega niguo witagwo kiambiriria na kirikiro giakwa mugwio ngindukareka aconoke ni uri muitho-ini waku. Good, ruritago Oliver na Omega rwimbo rwega muno na riu twaingira ikerekaini ria mwisho gicini giki gia keri nigetha ngorwo ngikiohora Dennis na riu no ndikimuhe kanya gaka nigetha agikorwo akirana na ithi kiugo kia mwisho mundu gwito Dennis nyimbo ciaku ni njega cia kirathimo kuringana na ndumiriri iria turandikirwo na ndumiriri ni nyingi muno makiria kuria kwa Facebook na tutingirikia gucithoma ni nyingi na ni njui nuonete Ngai he handu akurutite nyonete Ngai handu arutite na ni njui murereri uratwirorera ri onake he handu hatikaini riu he mundu ndiramenya uratwirorera no he hatikaini ni aturaga ageragia maundu mothe toguo ageragia kuma ucukura-ini na arigagwo kai muthenya wake ugakinya ri riu ngwenda hoe kanya gaka gakwariria andu aya maratwirorera
mundu raigwe hatikaine mundu raigwa ta gutari ngai uguo waiguaga umwaririe tu ciugo nini ni mwiroreri wothe uranyindorera ugikorwo wi situation inde yo ugikorwo wina thina mwingi ugakinya mwisho igikumirĩria ngwĩre utige gukinya mwisho ni tondu nani ndakinyite mwisho no ngigia na idea ya kumenya ati mundu athe ndabatie gukorwo agikinya mwisho undu uria utumaga mundu akinye mwisho ni kwihoka andu no ngwĩre wambe utige kwihoka andu umathe ngai tiga kumatha andu ambĩrĩria kumatha ngai no menye ati ngai ndangĩgucaria utangicaria ngai ndari hindi agagucaria na utangĩkorwo bata na ngai ngai ndari hindi arĩgucaria gucarie ngai na situation ini yo ri ngai ni ũkũruta nĩ tondũ kũrĩ ngai wa ihinda rĩngĩ we ũthaithe ngai ũmweterere ũgĩtune ihinda rĩa gweterera na wone maũndũ mothe no marĩagĩrĩra angĩkorwo nĩ ngai ajenjerie mũtũrĩre ona ngai no gũcenjerie mũtũrĩre ngai ũcio warĩ kuo tene ona ũmũthĩ no we ũtũraga na nĩ arakuona maũndũ marĩa mothe ũrakorwo ũkĩgerera ta makari arakuona na ngai nĩ ũkũrathima atarĩ na ndire amen thank you muno nigetha ukorwo ugitwira kuria nyimbo ciaku cionekaga ri nyambe guthomera ndumiriri imwe haha watching from Mombasani say hi to Dennis ni Mwangi ka Flora thank you ndagaithika aretwo Mwangi ka Flora aratwirora ekuria gicwa-ini Mombasa tatuire andu othe maratwirorera ri no mende hihi kunyitira wini waku magika ate ni gwetha manyitira wini waku meguthi hare YouTube mahingure andu etagwo Cukura ya Nairobi masearch Cukura ya Nairobi kana Dennis Njuguna Cukura ya Nairobi kana Dennis Njuguna wasubscribe ni undaithĩtie muno na ucie kuri arataku tamakagai no akurathimia tare na ndiri niguo hare YouTube Cukura ya Nairobi kana Dennis Njuguna ona Facebook wanyenda ni Dennis Njuguna Cukura ya Nairobi na Cukura ya Nairobi Dennis Njuguna thank you muno weka nyaga kariu nigetha ucokie tuhe namba yaku tondu ni njui kuri andu magenda kwaraniria nawe ngira ukeka nyaga ka ukigeithia andu maigana ona niĩ ngomba kũithima mitũ ekuria mwena wa Mũrang'a handũ hetagwo Mbombo ya Mĩtĩ-inĩ aya nĩmire Naikuru niĩ ndamũrutire Naikuru ndauma street-inĩ ndacokire ngĩmũruta ngĩmũtwara kwao na project ya kũmwakĩra nyũmba nĩ kũrĩ Ngai mũnene kũrĩ Ngai matu-inĩ na hau nĩ karũgano tũrũgire handũ koguo nĩ wacokire ũgĩthiĩ ũkĩruta mamu wanyu Naikuru niĩ ndauma kũrĩa street-inĩ ũkĩmũthambia agĩtiga gũtuĩka Cukura ngĩmũthambia agĩthera ona ndirute mwaka kuma auma kuria ni hindi araumire to ndamire ndathoreka background wega ndo ndiramenya ati ndatu kumutaithia ndite gucoka na thutha riwe Mũrang'a ina project ya kumwakira undu ucio ni mwega wabona wakoga ati tukahingura nyumba no nginya ndimwite tondu Ngai ekuo ni kuri Ngai wa ihinda ringi niguo tondu mucio ungiroreirwo uguo makũmbĩ akĩngwĩre nĩ mũciĩ wakuĩte mũciĩ wakuĩte rĩu ndĩrenda ndĩũriũkie na ndĩraũriũkĩra thakame ya Jesu Kristo ngĩrwo andũ tie kĩara-inĩ hamwe na ithuĩ negũtwana hamwe na ithuĩ waiga mami etagwo atĩa etagwo Charity Wakerũ Mũrang'a handũ hetagwo Mbombo ya Mĩtĩ-inĩ Mbombo ya Mĩtĩ-inĩ Mbombo ya Mĩtĩ-inĩ no ũndũ ũmwe na Mbombo hari hare magwa Mbombo ndahona okay ngeithia andu angi maigana njoke ngeithie my brother na sister ciakwa maria ku mwena wa Maragwa njoke ngeithie mundu witu Pastor Agnes na Pastor Kaifa ndauma kiara-inĩ nĩo manjoire kuria kanitha-inĩ wa Pure Gospel igania nĩ mangenagia muno ngĩenda kuona ũrĩa nyinaga wega ũngĩenda kuona ũrĩa nyinaga wega ũkakora kũu na makũmbĩ ati kanitha ũcio kanitha-inĩ wa Pure Gospel we harĩ igegania Pure Gospel igegania ya Jomokori basi ĩ Gatundu ya Jomokori thiĩte tũrathiĩ Naivasha rĩ handũ hetagwo igegania kũu nĩkuo thomaga kanitha njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Jeff Man as a praise na James Ndung'u Bamu wa kuma kũrĩa Juja Monica kuma Saudi Arabia Favor James tuthomana nake kũrĩa Pure Gospel Kariz wa Ruiru Jua Kari na Pastor Timotheo na njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Lois Blessings onake nĩ mũini na Ngai amũrathime atarĩ na ndiri amen hebu ndo igane tugathiĩ kũhingũra nyũmba ĩyo tagwo Gladys Sam nyũmba ĩyo nĩ yarandirwo ũkĩona andũ makĩharĩria gũthiĩ kũmĩhingũra nĩ mona nĩ ma nyũmba ĩyo nĩ ĩgwakĩka nĩ Ngai mwega sawa niĩ ndakena mũno no nyende ũtũteithie na namba ĩyo yaku nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nĩguo namba yakwa nĩ 0741 221 804 0741 221 804
Ndio ndio namba yakwa ya thimu ngenda kwanĩria na niĩ no hũrĩre na namba ĩyo twaranĩrie ĩni thengiũ mũno niĩ ndakena nĩ njũĩ nĩ womĩrĩria andũ aingĩ mũno kũrĩ andũ magĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩguo na nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ makũmbĩ ta rĩu hĩndĩ ya Christmas rĩ na hĩndĩ ya Valentine andũ nĩmaitaga mbia nyingĩ mũno nĩguo goko mũndũ aitaga mamirioni ma mbeca na angĩũrio ũrĩa arekire hatirĩ mamirioni ma mbeca nĩmaitĩka no thiĩ kũruta Nairobi gũthiĩ Nyeri Kenya handũ ya Roma ũrĩ at least mũndũ mũmũteithie nake mũndũ ũcio wamũteithia ũmwĩre nake anateithĩka ona gacĩra agateithia mũndũ ũngĩ ũmwe ateithia mũndũ ũngĩ ũmwe nake ũcio ũmwe angĩkanateithĩka ateithia mũndũ ũngĩ ũmwe tũkorwo tũrĩ andũ united nĩguo na ndakwa ũhoro ũcio no hũnje thĩ yothe ũkore Kenya twĩ mbere mũno nĩguo ũkore Kenya yothe aiko Kenya ũtĩrĩ kũruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ ciana cia Isiraeli rĩ ciana nyingĩ mũno kĩrĩa cukuru iria ikoragwo gũkũ Kenya nĩguo na atikuga atĩ Ngai ndonaga na Ngai nĩ surprise agwo makũmbĩ ndĩrĩ ũngĩ surprise Ngai tondũ ũkorwo surprise Ngai ũngĩmũ surprise tene amũrutĩ ũkombo-inĩ Ngai nĩ amonaga nĩguo ĩtiguo mũndũ ũngĩkwenda ũhoti kana mũndũ ũngĩte tũnyitane tũteithie andũ acio no ũkorwo wĩna ũhoti wa gwaka children's home kana kũgũra mũgũnda ũteithie andũ arĩkũ acio niĩ no ũnyone ũngĩenda cukura nginya 1,000 kana cukura 50 na mbere yakwa ya thimũ ndakũhe ũhũrĩre niĩ nĩguo ũteithio ũkũmona tondũ twĩkũre street-inĩ kĩndũ tũnyuaga gĩtagwo muma wanyua rĩ wĩtĩkĩrĩtie ũyani wathiĩ kũndũ guothe Kenya ng'ima cukura yaku no ũguo tu ona ũgĩthiĩ mũtheri nĩkũmenya wewe wĩ cukura thakame nĩ igucanagia that day your brother ndio ũkoraga cukura ĩngiuma ũgwĩthi na ikuru iguaga mũciĩ cukura ĩngiuma ũgwĩthi na Naivasha iguaga ecete gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria nona ũguo ũngĩbatara cukura ũngĩenda mũndũ ũngĩteithia mũndũ ũngĩhe wĩra no njĩre thiĩ gwethere nĩguo namba waiga cokera rĩngĩ namba yakwa nĩ 0741 221 804 eni na ndakwĩra Facebook njĩtagwo Dennis Njuguna cukura ya Nairobi YouTube nakuo getwo Dennis Njuguna na cukura ya Nairobi good tũkũhingana rwĩmbo rwĩtagwo cukura ya Nairobi cukura cia Nairobi nĩ ruo rwarĩ rwa mbere rwĩmbo nĩ rũndĩinire rwa mbere rwĩmbo ndatugire kũrĩa kĩara-inĩ koguo nĩ ũyona ka video no koneke tage gakũrũ hanini video nĩ kĩrĩa nĩ new video nĩ producer mwega wa Joyce no ta icigĩrĩ test ni video kĩrĩa kĩrĩa nĩ njega sawa thank you mũno niĩ ndakena na no ndaigua no nyete ona gũkũhosti rĩngĩ tondũ niĩ kĩndũ ya nyendaga mũno nĩ andũ aya maranjĩrora magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro mũndũ ndagakue wena makũmbĩ ngwĩre nĩ gũthiĩ kũraya mũno na Ngai nĩ ekũrathima atarĩ na ndiri ona wamwĩrĩra no mwĩhoke ona Ngai akũrathimĩte na ithuĩ ndumĩte haha mũndũ wothe mũini ũngĩkanaigua history ya mũini ndakoragwo imĩte haraya we mwĩtĩkie gũthiĩ kũraya mũno amen thank you mũno niĩ ndakena rĩu rwĩmbo no ũgũtũhutirie nĩgetha tumĩre na hatirĩ thĩna rimwe nĩningagwo nĩ thama nderorera cukura nyingĩ mũno cia Nairobi ngacĩra na maciĩtĩkia mwathi Jesũ mũthenya ũmwe no agoka na twerie maya maica Ngai ona mangĩritũha hau ũrĩ nĩ njũĩ mano ũranyona no gateng'erania na niĩ mũno nĩguo irathimo ciakwa itikanore rĩmwe nĩ ndĩroragĩra Nairobi no ngamaka nĩ kuona nyũmba nene ndamenya gĩcagi ndirĩonaga thũnũ ngakiuga mũthĩ ũmwe Ngai no arĩũka maya maica Ngai ona mangĩritũha hau ũrĩ nĩ njũĩ mano ũranyona no gateng'erania na niĩ mũno nĩguo irathimo ciakwa